Ũiguithanio ũcio wa hamwe ũrakuruhania ciama cia ODM, Wiper, Ford Kenya na kĩama kĩa ANC. Kamata kamata. Kamata kamata. Nĩ ũiguithanio ũrĩa ũtarĩirie ũrĩa ciama icio ikũgayana thirikari ũrĩa gũkoretwo na rĩendekithia rĩa kũmbwo gwa gĩturwa gĩa Prime Minister getha kũiganĩria atongoria othe a ciama icio. Safari hii tumeweka mkataba ambao ni tofauti kabisa. Safari hii ndugu Weta na ndugu Raila, tumekuwa refresh literally by the presence with us of our brother Wycliffe Musalia Mudavadi. Na kila nyumba, kila kijiji sasa kinatamka neno NASA. No kĩbarũa gĩa kũiguanĩra ũrĩa ũkarirũkia bendera ya ngwatanĩro ĩno ona kana mĩeke ĩrĩa ĩkũgayanwo gĩtirĩ kĩraithĩrana. Amwe marĩ hakuhĩ na ngwatanĩro ĩyo makauga hau nĩho ndũgamano ĩrĩ, kuona atĩ atongoria othe a ciama megetete na mĩrũgamo mĩrũmu. Hayawi hayawi. Hayawi hayawi. Walisema umoja ya upinzani ni ndoto, haiwezekani. Lakini leo hii tunataka kudhihirisha ya kwamba yale haikuwa ni ndoto. Mũrirũkia wa bendera ngwatanĩro-inĩ ĩno agĩtanywo kwanĩrwo mũthia-inĩ wa mweri ũkĩte wa gatatũ. Kamĩtĩ ya memba 12 ĩgĩkuruhania ciama ciothe inya cia kĩũteti ĩgĩtanywo gwetha njĩra ya ũiguithanio ũcio. Kĩbarũa kĩrĩ gũtuithania gatagatĩ ka Raila Odinga, Kalonzo Musyoka, Moses Wetangula na Musalia Mudavadi nũ ũkarirũkia gĩturwa gĩa ũpresident ũndũ ũmwe na iturwa ingĩ ũrĩa ikagayanwo. And there is nothing wrong with power sharing. Because NASA is not a movement to monopolize power. NASA is a movement to share power. Kwa hivyo tusiwe na haya ati wakisema hawa wanatafuta mamlaka na wao wanatafuta nini? Si wanataka kuhifadhi mamlaka, na taabu yao wanataka kumonopolize mamlaka, na sisi tunasema hatutaki kumonopolize mamlaka, tunataka tugawe mamlaka. Na ngwatano ĩno ĩrĩa yakĩrĩirie kũnyũrũria thirikari ĩgĩthagania mũcemanio wa mbere wa mũingĩ mũciĩ-inĩ wa Eldoret Jumamothi ĩno. This is a coalition that has been formed for a purpose. It's a product of historical circumstances. Kũngĩgĩa na ũiguithanio wa nũ ũkarirũkia bendera, ngwatano ĩno ĩgakorwo na nditi nene kũng'ethanĩra na President Uhuru Kenyatta na mũnini wake William Ruto hĩndĩ ya gĩathĩ gĩa gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. NASA hawa, NASA hawa, NASA hawa. Thutha wa gwĩkĩranĩra ngirimiti gatagatĩ ka atongoria aya ana, kĩbarũa kĩrĩa kĩnene rĩu nĩ gũtuithania nũ ũkarirũkia bendera ya ngwatanĩro ĩno. Kĩbarũa kĩngĩ kĩrĩ gũtigĩrĩra ngwatanĩro ĩno nĩ yehanda nginyagia hĩndĩ ya gĩathĩ gĩa gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Macharia wa Gacuru.